hothe ungikorwo ri na thiini wa tabarira ya Gikuyu gwagaruka ni thande cia uteti na ikereka ria kiari na thiini wa gikaro giki tukiri na mundu gwitwo Simon wa Njogo no tukiri nake rucini ruo muthe na no akigwa maundu uria maragithie na mbere guku bururi-ini na ndikona ndumiri nyingi muno makiria ateta uria Kenya uria mathiete na mbere na guteta makauga muturire ni urituhite muno makiria mararigwo kana meguthi Sudan kana meguthi naku nuria muturire urituhite ate muturire umakanire kumakanira na nima muturire ni mwakanu na no wakiona riu mundu gwitwo Simon mbura ni regete kura na ni wakionire wa gatatu kiumia giki magavana mari na gikaro kuria Westland nyumba-ini itagwo Delta makiuga riu gaka niko kahinda kega thirikari ikorwo ikihoya kigina kia nja wa bururi na kana kuma nja wa bururi niguo ikorwo ikiona mbeca cia kuhurana na ng'aragu iri rathi na mbere na kwihiriria guku bururi-ini ni amu mbura ni iregete kuga hihi maundu maya ma gavana ya gukorwo makiuria thirikari ikorwo ikihoya kigina kuma nja wa bururi ohana ta mutongoria undu uyu ni ugukorwo hiu fiu ukiunga mkono ona tioro wa kuunga mkono thengio muno muno riu bitu ni gukorwo tutetwo ke part 2 Gikuyu TV niä nä kwenda gå coka njuge atä nä twerwo mbura itå Tanzania o må ndå atårire atwete mbura itå ihingä irwo kå kwa makuburi ona ndä arä gä cagi na ndaigua mauga å atä kwä hingä irwo na mbura nä kä hingå rä rwo angä korwo kå rå rå cio kä hingä te mbura arä a makä hoyaga makä rä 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 a gwagaga mbura rä kwandu metagwo ethaga wanyita metagia mbura mathiäga makä rä makahoya makauga Ngai gathayaga Ngai twehere mbura rĩu nĩguo mahoya macio kana magethirie rĩu no cio kä å ndå wa å ndå ire but now ndũngĩnjĩra atä nyingĩ we wĩ gavana for example ũheagwo bilioni mũgwanja kwarĩ maheo nginya bilioni 13 kana na ũngĩgayania mbeca icio ũkerwo atĩrĩrĩ atĩ cingĩgayanio na andũ arĩa wĩnao rĩ o mũndũ wothe no one 13,000 nginya mwana ndũngĩcoka nyingĩ ũnjete thirikari nyingĩ thiĩ kahoe mbeca o tondũ ndauga haha he kĩndũ gĩtagwo poor planning what do you mean by poor planning magavana kana mũndũ agĩtuĩka gavana kana MP rĩ no nginya ũkorwo nĩ ũciarangĩte tondũ mũndũ ũkiuma na kũu gĩcagi-inĩ ũkathurĩtwo gavana nĩ macere mabũrũri mangĩ he kĩndũ gĩtagwo benchmarking na mathiĩ benchmarking icio how come atĩ nĩ wa kaũndũ gothe gakĩoneka kanini mbura ndĩrauga thirikari ĩthiĩ gethe mbia thirikari yathiĩ gwetha mbia na 21 billion nĩ cirairwo thirikari yathiĩ gwetha mbia na NYS nĩ ĩrairwo thirikari yathiĩ gwetha mbia na nĩ ĩranengera magavana mbeca magĩrĩirwo kũrĩa atĩ thirikari magĩrĩirwo kũrĩa atĩ thirikari base iria tũrutaga twĩ kĩgĩna okorwo nĩ gĩa Kiambu County mũtũcokagĩria 25% koguo thirikari ĩkanjia atĩrĩrĩ tũcokerie 40% nĩ ũndũ kũringana na ũrĩa kũhana no gĩtiri mbeca nyingĩ ciũke cirĩo nĩ ciũke ciplanĩrwo na ciplanĩrwo wega tondũ menye thirikari ya county ĩkoragwo nginya na ma-CS mayo ministers nĩguo wako kwĩna minister wa finance kwĩna minister wa agriculture kwĩna minister wa planning kwĩna minister wa all round no nĩ mbeca ici ciatuĩkire tĩri cinengerwo magavana amaganĩthĩirwo mothe tondũ rĩu tuonete difference ya rĩrĩ nĩ ndĩronire mũndũ ũgwĩtwo gavana wa Machakos manyitana na gavana wa kũrĩa Gĩtui na manyitana na gavana ũngĩ wa kũrĩa wĩtagwo ũrĩa mũthuri twendagwo mũno manyitana meka magavana maretwo Gĩtui rĩu nĩkuo fruit cirauma mwana ũcio ikamba-inĩ kũrĩa andũ matwĩte maugĩte atĩ gũkũ ng'aragu ĩrathiĩ na mbere na kũgũmĩra tũmaheaga irio no nĩguo makĩheo irio rĩu na nĩguo makĩheo irio tondũ mũndũ ũcio mbere kũnyita mbeca akĩmenya nĩ maĩ ũkwagĩte nĩ boreholes mwaka ũyũ ngwenja boreholes plan ya mbere second plan mwaka ũyũ ngũrehe mbembe na ndũ na thumu andũ mahande third plan andũ manjia kũrĩa mĩrindo ici ngakĩria kĩhoro wa ng'aragu is poor planning magavana mbeca iria mũheagwo rĩ ambaye mũtwĩre atĩrĩrĩ mbeca ici mwĩkĩte atĩa tĩkwamba gũthiĩ kũgĩra ingĩ twambe tuge atĩrĩrĩ we gavana ũka gavana wa Mũrang'a mbeca iria ũheagwo rĩ wĩkĩte atĩa nacio mbeca we gavana wĩkĩte atĩa na mbeca ici how come mũthĩ twauga atĩrĩrĩ atĩ kũrekairwo wothe gũkeragwo atĩ gwĩ county yaremwo kũ explain 1 billion ũrekĩte nacio
ukicoka ati uje ati ninge thirikari kugerera mbeca let us plan this country bũrũri ũrĩ bũrũri mũtongu mũno na bũrũri ũngĩbangwo wega gũtirĩ mũndũ ũngĩkana uga hati nĩahota nĩ ng'aragu tondũ andũ a bũrũri ũyũ mekĩo bwana Mo andũ a bũrũri ũyũ mekĩo na nĩkĩiguaga mũndũ wa Kenya ona angĩthiĩ bũrũri ũngĩ mathiaga na magetũria na makaanjia kũruta mawĩra kũu nĩ tũ plan bũrũri ũyũ na magavana macio nĩ maikario thĩ na ũrĩa njũragia atĩrĩrĩ rĩu no tũgaga thirikari ndũgĩra no ũtaraga thirikari ĩno no ũtaraga thirikari every time they talk about mbeca mbeca citiraigana akaciga kĩigana rĩ cikaigana rĩ atĩ mwana wa Kenya nĩarendete ũguo nĩkwĩra kũndũ kũrathio ciana citarĩ na iratũ thukuru no kũigua kũndũ gũtarĩ na ndawa no kũigua kaũntĩ kũndũ gũtarĩ na bara na hau ningĩ nĩũrauga atĩ magavana maikarĩte thĩ makauga atĩ mbeca ingĩ mongererwo mbeca akaici manengeragwo kaciĩkĩte atĩ na tũtige kũrũgaga atĩ kaũndũ karĩa koneka ka disaster kanini no mbia nĩ twambe tũ plan Kenya na gũ plan Kenya ndĩrauga atĩrĩrĩ kĩndũ gĩtagwo benchmarking manathiĩ na nĩndĩraga kwĩna example na Israel na kũndũ gwĩtagwo Dubai to twanathiĩ na nĩyo Dubai gũtirĩ maguta but ũgabanga thirikari ũkaigua atĩ mũndũ wothe wa mbere nĩaheo ũndũ wa kũruta biacara atekũgio kwĩ mĩaki tũrana gũkũ gĩkomba kũheana nĩkĩ rĩu ũkarora maũndũ nĩ poor planning na niĩ ndingĩnyita na mũndũ gũthiĩ kuongererwo mbeca atĩ thirikari yothe mbeca iria maiyĩte nĩ mambe macokio iria ciĩtwo ciambe icokio nĩ ũkuona mũndũ ũgwĩtwo Mũtura tũrakorirwo Akenya makĩrutĩra mũno makĩria kũheana irio na kũrĩa mwena wa Turkana ndiũkana nĩ wonete hihi andũ acio gwa kahinda gaka nĩ makorwo makĩraramĩka atĩ irio nĩ ciambĩtie kũiywo iria ciatwarwo nĩ Akenya rĩ hena amwe wa atongoria maraiya irio ũndũ ũyũ no kĩrĩ ũmwe wa atongoria rĩ ũngiuga atĩa tondũ nona Akenya maratwarĩrwo irio nĩ andũ a wendi mwega ona nĩ ngũririkana ũgĩtwara gĩcunjĩ gĩaku kĩirwo mwena ũcio hihi aya maraiya irio magĩrĩirwo gũkorwo magĩkũmithio na njĩra ihana tondũ nĩ ũndũ mũru mareka nguga atĩrĩrĩ mwana Mo na mũrori witũ ũmũthĩ Kenyans nĩ andũ metha nĩkuo na thaa iria monire kũrĩa ũrĩa andũ mahũtie na ũrĩa andũ makuire rĩ onakorwo twagĩra he mũndũ agĩrĩ kwatũ nĩ matirakua rĩ kwĩ Kenyans mahutirio ngoro tondũ menye Kenyans gwĩ Christians ega mũno na kũrĩ andũ makoragwo mena tha cia Ngai tha ũkaigua mũndũ ũcio ũkona atĩ ũyũ ndĩmũĩ ndĩmũĩ no ũkĩigua ũndũ ũcio mathĩnĩkire Kenyans acio metha nĩ maugire niĩ tondũ ndĩna mũgate wa kũrĩa ũmũthĩ na wa rũciũ reke ndute mũgate wakwa wa mũthenya ũrĩa ũngĩ niĩ njĩkĩre ngari ndware kĩ ndware andũ acio gĩa kũrĩa na Kenyans acio nĩ ngũmacokeria ngatho mũno tondũ nĩ tuonire Kenyans nĩ mendanĩte Kenyans matienda kũmenya kana wĩtagwo umĩte gũ kana kũ Kenyan is Kenyan koguo andũ acio mothe matwarire wĩngora kũmera hongera sana nĩ ũndũ wa ũcio nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo Lions Club na Lions Club nĩ twĩrutĩire na tũgĩtwara irio na tũgĩtwara irio nyingĩ no ngĩkũria kĩrĩa tũmate irio ciakinya irio nĩ ciakinya ngũnia cia mbembe nĩ cianengerwo DCC tondũ irio nyingĩ cikĩria kwa DCC nyingĩ nĩ tena andũ a biacara nĩ manjia kũiya irio acio atarĩ ikoma na nĩ ngwenda kwĩra andũ arĩa atungatĩri ũyũ mahore bũrũri ũyũ tondũ ndũngĩnjĩra atĩ irio nĩtwerutĩra na twatwara irio ũcoke nyingĩ ngwĩciria noguo kwahana nginya kũrĩa mwena wa Acũrai Akenya magĩtwara irio na tũgĩcoka tũkĩigua nginya mabati na kĩ nĩ ciakorwo cikĩiywo nĩ amwe a atongoria na mũjumbe wa Kambazi ũĩkaine ta Dr. Bae nake akĩarĩria ũhoro ũcio na agĩkorwo wa gũikio thĩinĩ no ngĩruga ngwĩra atĩrĩrĩ wathiĩ ũrĩhagĩrwo kĩ wathiĩ ũrĩhagĩrwo thĩ we wathiĩ wareherwo irio hau nĩgetha ũhe andũ aya nĩ ũndũ wa kũhuta ũcoke we nĩ wathungumania ũrĩa ici mũkũiya we ona kĩrathimo ndũrĩ na kĩo nginya ũhutie we ũndũ ũcio karĩ ũkũrie we na ũrĩe nginya ciana cia ciana ciaku tondũ mũndũ wĩkĩte andũ arĩa mararĩ thĩna ucoke nyingĩ nĩ cwambe kuwe nuthu imwe wendagie nĩguo kawece kĩrumi kiumaga ku Ngai aragĩkuona Mungu anakuona nĩ akuona maũndũ marĩa mothe ũreka yes mũndũ ũgwĩtwo Simon ndona nĩ wagĩthwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Gumuthushi
ngumu no swala gataka ndabatu ndogo niguo ndabatu ndogo no ni akugeithia haho mundu gwetwo Kimani na mutumia wake wa kuria mukawa-ini wa Njogoo Kimakia Bwana Kim okay aja ni murata waku muno makiria bageithike haria mari akinjira no murigithie kanitha muthenya wa umuthi ni undu wa muthenya muno ni umuthi muthenya muno ne tutugaga ati kumo umuthi twina thigũkũ nene thigũkũ nene muno makiria no mande abu we ariuke turi gũkũ tukenete no ngene ngwenda kuga andũ ni macoke kanitha andũ macoke kanitha mahoe andũ macoke kanitha macoke mahoe bũrũri ũyũ nĩtũhoe mbura ĩno nĩtũhoe ng'aragu ĩrĩa ĩkuo na tũhoe thirikari ĩno mũndũ gwĩtwo Simon Jesu agĩkua rĩ akĩriũka ariũkaga maundu magakorwo matherete tondu egũkorwo agĩkua na mehia maitũ marĩa mothe twĩkĩte nginya bũrũri wa Kenya hau ngwĩciria wĩkinyire mũthenya wa Monday maũndũ nĩmegũkorwo ningĩ macenjetie mũtũrĩre ũkorwo ũgĩthiĩ wega arĩa makoretwo makiungumia mbeca cia mũingĩ nao makorwo mategũkorwo marĩ a kungumia mbeca icio ndanaugĩra station ĩyo ngauga atĩrĩrĩ na nĩngwenda gũcoka thutha hanini nĩguo nĩndakwĩrire gwĩ kĩndũ gĩetirwo gĩokire gwitũ mũgũnda gĩtagwo Northern Collector nĩ ndaririkana tũkĩrĩa mĩgũnda itũ ũhoro wĩgiĩ mĩgũnda na ngĩthiĩ kũndũ gwĩtagwo Athi Water ngĩthiĩ kũndũ gwĩtagwo NLC National Land Commission hĩndĩ yarũgamĩrĩire mũndũ gwĩtwo Swazuri na ngiuga haha nĩngamaka mũno niĩ ndĩ Simon nyonete mũndũ ũngumania mbeca citũ aungumanitie mbeca citũ aungumania mbeca citũ rĩ atĩ nĩngamaka mũndũ muonete harĩa igoti-inĩ akĩarĩrĩria ũhoro wa mĩgũnda ĩrĩa aire mbeca citũ rĩu Swazuri ekũ aiga thĩinĩ ira nĩ ũratwarwo igoti niĩ ndĩraigua atĩ mũndũ ũcio na harĩa rĩu enjera mũndũ ũcio nĩndaugĩte akiuga atĩ National Land Commission nĩ chunguzwo nĩkĩ kĩrareke gĩkũ chunguzwo kuma Swazuri gũthingina thĩ commission nĩcio thothe machunguzetwo rĩu kaĩ mahoya akamahoya magĩcokaga atĩa macokere mahoya maracoka na njĩra Kenyans mahoya mayo magĩcokaga atĩ tũtirakinyia mandi mũndũ ũcio tarĩ thĩinĩ na rĩu nĩ wega mũno tondũ nĩ Friday na rĩu gũtirĩ mbũndi angĩheo aikare o kũu nĩambura akiungumania mbeca cia mĩgũnda andũ arĩa gwakorwo gwakirwo rĩngwo aroka ungumania mbeca cia ndemũ yakagwo na gũkũ aroka Mũrang'a ningĩ aramumunya twitũ arĩa agũtũrĩha aramumunya tũngĩtwara thitima ciakagĩrwo mũgũnda twoya akamumunya arathitangĩrwo 100 million nongĩ ti ũguo ciagũkorwo ci 100 billion iria mũndũ ũcio arĩte mĩario wa mĩarĩte twĩ studio mũthenya waku wa mbere gũkorwo tũkĩarĩrĩria maũndũ makwa ngĩkinya Gĩkũyũ TV mũthenya wakwa mbere ndokire Gĩkũyũ TV maũndũ macio nĩguo twaririe aikandi wekakore September kana kwarĩri maũndũ macio nĩguo twaririe na ngĩkwĩra National Land Commission ĩchunguzwo haya kotoe Ngai ndakomaga na Ngai ndarĩaga ngima rĩu andũ acio rĩu gakera thigina ũguo rĩu tũkorwo kuga atĩrĩrĩ rĩu DCI ndũtindĩke andũ acio biũ kwanja ũcio wĩtagwo Swazuri atindĩkwo biũ tondũ na mbeca kũrekereire na nĩguo mwĩroreri akorwo akĩmenya nĩma nĩ waririe mĩario ĩrĩa ũrĩ no nyende mwena ũrĩa ũngĩ wa studio mekĩre mĩario ĩyo nĩguo mamenye nĩma Simon arĩ gũkũ studio na mĩario ĩyo agĩkorwo akĩmĩarĩrĩria reke tũmĩororere no ngona tũrugaga ũguo rĩ na niĩ nĩ ndĩramaka nĩ bũrũri ũkorwo twarĩri nĩatũheire agenda njega mũno ya kĩndũ gĩtagwo the big four na big four rĩu nĩ hũthĩkĩre corruption rĩu kĩrĩa kĩigũrũ nĩ corruption na nĩkĩo ndagĩrĩirwo kũria atĩrĩrĩ wĩ haha mwana mũndũ mbeca tondũ ciumaga bengi ĩno cigathiĩ bengi ĩno rĩ na mbeca icio nĩgetha ciume bengi gũtirĩ hĩndĩ mbeca ũngĩthiĩ bengi ũrũgame hau ũnengerwo ũtegũcaina na kĩĩ gĩothe mbeca ici 21 billion rĩ andũ aya mena cio matinda magĩtwo inyuĩ matigũkorwo me njera-inĩ rĩrĩ na rĩrĩa Kenya rĩrĩa gũkohwo mũndũ kana kũnyongwo mũndũ nĩ ũndũ wa kũiya nĩguo ũici wa thĩ nĩma nĩ ũhoro wa ma na maũndũ matũire gũkũ Gĩkũyũ TV aya tũrĩga gũkũ Gĩkũyũ TV nĩma mama gũtutukaga ũndũ tonekete tondũ ndĩraririe ũhoro wa thibitarĩ ĩrĩa ĩtagwo atĩ Kenyatta National Hospital nĩguo na ndĩronire mũthenya ira kwĩ mũndũ wabutirwo andũ mabutĩtwo nao nĩkĩ marabutwo nĩkĩ tondũ ndakora karĩrĩ karakomagĩrwo kũu rĩ karĩa kagũrĩtwo hĩndĩ ya mohi rĩ noko geki gĩkũu rĩu tũrorete kuga atĩrĩrĩ rĩu nĩ tũtige gũthiĩ kahora nĩ tũrerirwo kwĩna andũ
itanga niguo kaikomi cio kosi gathi gotini nema DCI DPP mututawira wanyu andu mututawira ni marote igotini tuna andu makinyitwo na njoke njuge kaundu kange kea ni ndigwire mutongoria wa bururi akiuga ati weri manyitania na prime minister na matiaragia uhoro wa Jubilee na matiaragia uhoro wa ODM kwa mutongoria wa auga ona ndamenya ODM ni ndu ni handu kwenda kuga njuge atiriri ni twara ma television-ini na television na magathiti matwirite kindu gitagwo Tanga na magatuonia Kiereke kwina team ya Jubilee Tanga kwina team ya Jubilee andu aria nigetha twetie ni tumerio gutuika twe Jubilee andu acio mathuritwo ciama iriku ni tutige kuga ati turamenya mutongoria wa bururi andu aya othe mathiuka guku makiaragia mawira mararia ri ni umoi tondu mathurirwo thirikari no ko matu mwananchi wira maundu macio no ngiuga atiriri riu ndenda gwita mundu gwitwo prime minister na ndenda mundu gwitwo Ruto haha okay teneri ngigatara gutara kuona handshake ri kwa andu matagwo busy bodies maturaga maragia ciara tungenda guthii guthukuma ri wathukaria ciara uria rai areka ota andu karia ciara ukona kai mundu munene muno kwaga ithania busy bodies ni ciakirete ciathire riu ringi busy bodies ni njoku tondu marari uhoro wa Ruto 2022 Raila 2022 na gutiri mundu ugite Raila ni arenda giti 2022 kana kureta we nerete ma TV tirenda giti president wa Kenya Wanjiku athia kihinyirikaga Wanjiku ni kwano aragano ni timu ici cieri eta andu aya tumuone murugamite hau hara mukigetheria muriothe na uga nonsense ino ya Tanga na Kiereke ri ndukwenda kuigua Wanjiku arenda ndakora maundu mana Wanjiku arenda mai Wanjiku arenda indo ciake cirorwo Wanjiku arenda ona gia kuria na Wanjiku aikio kanyamå muhuko uguo ni Wanjiku arenda uguo ni wano cote andu magithiuruka uko turateka Tanga ri riago wakinya 2022 kana campaign ikanjia ri tugathura mundu uria turutire wira na ithuĩ nĩ tũheanaga kandi ya kũinũka kana kandi ya kũrima-ini mũndũ akariganĩrwo ũguo wetinda ũgĩthiũrũrũka kũrĩa guothe atĩ ũkuonagwo atĩ ũgĩthiũrũrũka andũ maramenya ndera nĩ ũmonete atĩ Ruto agĩthiĩ kũndũ kũmũrũmĩrĩra reke Ruto arute wĩra wake weruta wĩra waku weruta wĩra kĩ waku Ruto ko kandi yake tũkambĩkĩra tik nĩ wĩra ũrĩa tũrutĩire ũrĩa tũkahe gĩtĩ wako ni ungiwira tukahegeti no ngeti ndo githiukania nake no wariganirwo ni kore wathuritwo ndo githiurukania mundu gwitwo Simon tugithi na mbere na kurikiriria ni ati nurakionire ni manu akorwo kigweta maundu mekie kiereweke na Tanga na thiko nini hetuku ni twakionire amwe atongoria aria marakirikana ni a timu Tanga makiehererio agitiri yao security na njira ino ndiwe uramioire na njira ihana ati tondu agikorwo no uranyita mbaru munini wa mutongoria wa bururi William Ruto na ukorwo ukiehererio ugitiri hihi undu uyu uhana ta mutongoria urawerera na njira ihana ati mo muria kiuria kimwe tondu wanu wanyu ni oria kiuria utanathurwo ya MP ri niguo no wina security acha nä tå tiga kå he politics maå-ndå-inä mothe ithuä nä måkåririkana department cia borithi rä nä ciacenjirie andå kana no kåririkana gwokire tå gwä ka AP ciathiä andake ndiko tå gå tarä ria no tondå maå ndå ma security rä nä macenjirie na gwä tuä ka kä ndå gä gwä two security rä ä riumaga mwana wa APs wanyita na mo ti kuga atä niä ndä wa Tanga nikira tumajeherio security yo no tutiga politiki maundu macio tondu wa riri mo andu ni maheagwo bodyguards na magacoka magatunywo magitunywo ni kitana ya kwa na tigutunywo matunyetwo reke ngwire ri tutiga kwa tugutunywo matunyetwo ni risafo irekwo atiriri ati andu aria marä security ya andå aya rä nä APs wanyita
koguo niĩ ndikwenda ũhoro ũcio wĩ Robert tondũ wa rĩrĩ ona rĩo tathurĩtwo rĩ no wakĩrĩ na andũ acio nĩkĩ gĩatũma ũkĩnenehe mũno atĩ tondũ thigari nĩ cierwo atĩ ũmũthĩ cicoke na harĩa ũreherwo ingĩ nĩ wathiĩ magathĩti-inĩ kwanĩrĩra we nanga warĩ na thigari icio docket ya security rĩ docket ya security nĩ mĩbango yayo na docket ĩyo nĩ kũrona atĩrĩrĩ kwĩ mũndũ wĩtagwo Matiang'i kũu okay reke abange okorwo nĩ thigari enda gũcenjia rĩ nĩ abange thigari nĩ megũcoka maheo thigari no gũtiga tugatũraga mũgate nĩ tondũ wa tangatanga nĩ ndekwa nĩ ũndũ wa tangatanga no mũndũ gwĩtwo Saimo arĩa marakorwo makĩehererio agitĩria kana security aya nĩ andũ ta Waititũ mũndũ ta Kimani wa Ngũnjiri Kimani wa Icũng'wa na aya nĩo makoretwo makĩonekana mũhari-inĩ wa mbere hamwe na mũnini wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto wathiĩ atĩ aya nĩo makorwo makĩambĩrĩria gũkorwo makĩehererio onokorwo kwĩna reshuffle rĩ wathiĩ atĩ aya nĩo makorwo makĩambĩrĩria gũkorwo makĩehererio security yao niĩ nĩ kũrĩa kĩũria kĩmwe niĩ ndirĩ mũthure haha no hotaga kũrĩa security yakwa tiguo niĩ no hotaga kũrĩa security yakwa onake ndarĩa security yake na tĩ ũtinaga tũratanga nĩ ũndũ wa tangatanga okorwo nĩ tangatanga rĩ mũnene wa tangatanga nĩ maugaga nĩ William Somai ndagĩtarĩ deputy nĩ eherio security yake na ngeherio security yake waya okorwo ndũraigania nĩ wa thirikari ĩreka rĩ ona endio security yaku wendo wathurirwo wĩna security by the way ũgĩthuri ndwarĩ nayo ngwĩciria kĩũria kĩu nĩ wega tũgĩkĩũria Mheshimiwa Kimani wa Ngũnjiri tondũ tũkiuma suppose tũgĩkorwo tũkĩrĩ nake no ngĩhoro ũcio ndũkarehwo rĩrĩ ndũkarehwo siasa ũhoro-inĩ wa security ithuĩ nĩ tũtoo tũtirĩ athure rĩ nĩ tũhotaga kũrĩa security itũ koguo nawe rĩ ona no ũthiĩ security yaku no ngĩkorwo nĩ reshuffle ĩrekwo nĩgetha mĩbango ya security ĩkorwo ĩ njega rĩ we have no problem with that no ngĩmwĩtia kwateka watangatanga ndeherio security ndĩ wake ndeherio security karĩa ũgatigana na gĩtĩ we rĩ no agwĩtwo security nyingĩ twahũthĩra security nĩ yahũthĩrwo ũru mũno Kenya no nĩ wete mũndũ tena thigari ithano gwake mũciĩ nginya mũthigari arĩa agĩtwara mwana thukuru na mũthigari no rĩrĩa ahũthĩrwo ũru nĩ megũcokia security nĩ meũmĩrĩrie kamwana wa kahĩ nĩ megũcokia security mũtongoria nĩ wĩyũmĩrĩirie na rĩu nĩguo ũrĩhotaga kũrĩa security yakwa ũguo nao meke ũguo nĩ mebange nĩ matige gũbanga ũrũ wa Matiang'i mũndũ ũrĩa wathurirwo wĩ MP wa Kũna thiĩ ũrutĩre andũ aku wĩra wathurirwo wĩ ngavana wa Kũna thiĩ ũrutĩre andũ aku wĩra thiĩ kwanja kũrĩa atĩ kaũndũ ngathĩti-inĩ ga security amwe marokĩra Matiang'i atĩ no ũrakorwo agĩka maũndũ maya mothe tondũ nĩ maraunga mkono Ruto aca Matiang'i ndakinyĩtie ũrimũ hau na nĩguo gũkwĩra Matiang'i ndakinyĩtie ũrimũ hau Matiang'i nĩ mũndũ tũĩ nĩ mũndũ wa wĩra Matiang'i nĩ ũraheirwo head prefect wa maciesi mothe wa kũmarora Matiang'i ndangĩkorwo tarĩu rĩrĩa gwatuĩkaga atĩ he mũndũ wokĩte kuuga atĩrĩrĩ atĩ uniform ya borithi rĩ ndĩngĩtumĩrwo Kenya ĩtumĩirwo na nja Matiang'i akĩrũgama akiuga atĩ ndauga uniform ĩgũtumĩrwo gũkũ na ĩgũtumĩrwo ha Machakos wa mbere nĩ amba akirĩtie kĩndũ gĩtagwo employment Kenya Matiang'i ti mũndũ watũmwo rũtũgu atĩ ekũherea security tondũ wĩ tangatanga na Matiang'i ndĩ wamba kĩrĩ tangatanga karĩa kibereke Matiang'i nĩ mũndũ wa wĩra na niĩ ndambĩte Matiang'i nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩmwe atĩ kaũndũ ta kau nĩ ũrimũ wete ũtirwo gĩthiĩ kuoneana kũu ona wathiĩ ũgĩturio security biũ tuone ũrĩa ũgĩka thĩinĩ wa tabarĩra ya Gĩkũyũ gwatharoka nĩ rũcinĩ rwega thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ mũkawa-inĩ wa Sagas tũkĩra mũndũ ũgwĩtwo Saimo wa Njogo thĩinĩ wa thandĩ cia ũteti thĩinĩ wa tabarĩra ya Gĩkũyũ gwatharoka ndĩrakĩona mathaa magĩthiĩte mũno makĩria mũndũ ũgwĩtwo Saimo no nyende ũkĩrore kamera ĩrĩa ũkĩaria na mũingĩ wa Kenya ũkĩmere kaũndũ waria na mũingĩ wa Gatanga waria na mũingĩ wa harĩa gacagi-inĩ ka harĩa hanyu wanjĩra gwĩtagwo Karĩa-inĩ kana Kĩria-inĩ nĩma Akenya nĩ meteire maoni maku na kaũndũ ũngĩkorwo ũkĩmera gwa kahinda gaka mo nĩ njĩcokete kũ notice kuma mũrata wakwa mũtũ atarĩ gũkũ ũcokete kũnenga mathaa na nuthu reke njarie tondũ we no nginya twarie na mwoni nĩ aramenya ũguo ũcokete kũnenga mathaa na nuthu nĩkĩ ngwĩciria nĩ director wakwa nĩ ũranyonirie atĩ mathaa maitũ nĩ magĩkorwo matirĩ na ngwĩciria mũndũ ũgwĩtwo Saimo rĩrĩa tũikarĩte haha ũguo rĩ
no ndo wa maundu ria mathite na mbere na kwagirira ndungimenya mathaa magithie director turehete magoti ithu tuka twirutire kuma kwa tumire tuka gotuko ko tucoka kurenga mathaa wa mbere ni ngona kuga atiriri niguo ni ngona kwamba kugeithia mwirore ni ngona kugeithia mai mathe haria mucii niguo na ndaraigua wega muno no nyingi mwiri no ngekainia kumwika wega ni ngona kugeithia family yakwa ni undu nio matumaga njukire ugakinya guku tene kwina jamu na ngaigua Ngai nitwikite wega ni ngwenda kugeithia andu atutaga nao biashara kuria Murang'a County na Thika twitwandagia starehe tukoturugamithia maundu maya ma starehe na mikawa ona kumageithia muno ni ngwenda njoke ngeithie arata akwa aria merwagira Gikuyu TV hena andu metagwo nyina wa Ashira cio ni mam Ashira wa Muikamba ni brother ni ngwenda ona gukigeithia andu aingi muno matirite mandumite guku makanduma na ngamenya no arakinya kuni ngwenda kugeithia mama Chantel ni ngwenda kugeithia thirikari haria ya AP haria Embu na thire kunjua ndathire kungimaka ndugamitio nginywa caimuka moko makenja unakaa familia ndio mena uniform ngimuria mwamenya atia sisi tunakuona Gikuyu TV na ngikena muno ni ngwenda kumageithia muno ande mere Ngai ameke wega na murore witu ngwenda guko ni tubakinya hindi ya thiguku ya Good Friday na tugokorwo twi holiday kuma muthi nginya Monday ni ngwenda kumwira thiguku muria wega njoke njire ndereba cia Kenya cia matatu cia marori giki tikio kihinda gia kunyuma njohi gutwaraga ngari ni tumenyerere bara-ini tumenyerere miria tukuite tumenyerere Mukenya uria watwara ngari koguo giki tikihinda gia kunyua tutire na ngari bara ni ngwenda kuruka caution na njire thirikari korwo vigilant ni undu wa bara citu tutikona ma accident tutikwenda gute mioyo ya andu retaure turoherwo mehia agu niguo andu magithire ni ngwenda njoke njire arimi a Kenya andu aitu ni turamenya ni muhinyiririkite na thirikari ni yukite undu kanja kuhinyiriria andu maguta megura kuria kungi no ngimutigakue ngoro niĩ nĩ njũĩ Ngai witũ nĩwe gũka ndakwĩra he mũndũ watutunyire mbeca mĩgũnda wĩtagwo Cũcuri na rĩu nĩwona Ngai nĩarokire mũndũ ũcio thĩinĩ ona Ngai wa arĩmi nĩegũka kahũa nĩgekũgũrwo wega macani nĩmekũgũrwo wega iria nĩrĩkũgũrwo wega inyuĩ korwo imwe patient na tũtikũrũa mũno njoke njĩre andũ acio marete gĩtangatanga na kiwereki rĩu kĩhinda gĩkĩ tikĩo gĩa gũthiĩ kũhũra campaign kanitha-inĩ Mwana siku atwĩria atĩrĩrĩ maragia kũruta ũtikũrũ kũngĩ mangĩka atĩ wanjikwenda kuona bara njega wanjikwenda maĩ wanjikwenda hũre na nda wanjikwenda mwana wake athome wega wanjikwenda heo environment ya kũruta biacara wanjikwenda gũkũngũĩra thirikari kwa atĩ thirikari nĩ mũteithĩtie koguo tũtigũtiga tũgĩtindĩkwo na nĩ ngwenda kwĩra andũ acio tũthurĩte nĩ ithuĩ twamũthurire na nĩ ithuĩ twĩna red card ya kumwira nja na murimeini kana murimeini njoke njire jeci ya kiria-ini tondu yo ni jeci yakwa ni nguka hindi ya thiguku ino ni nguka na indo ni tondu ngora kumirira gicagi ni ngora kuria na andu acio kuria gwitu gicagi ni nguka iga tukorwo twi hamwe nigetha tukungure thiguku njega na hihi tondu itu wakiona na ofeinde iri ingi ni ngwenda kuici mundu wothe a lovely Easter Good Friday and Easter na bururi tuige thayo tuige thayo mwega nigetha bururi witu ndukahie nigetha mĩario tũkwarĩrĩria mĩario witũ tũcunge atothe tũkorwo tũrĩ na ndĩmwĩre atĩ Ngai nĩ mwendete Gikuyu TV na nĩ ngwenda kũmwĩra God bless you so much ona nĩ Gikuyu TV mũrĩe Easter njega na mũmenye atĩ this is the station to be na gũkũ nĩkuo tũigua tũiganĩire mũno gũkũ nĩkuo mũciĩ maũndũ marĩa magĩrĩire marĩa marahutia wajibu njoke njĩre mwene Sagas tukwendete tondu ndio watumaga ikaro na nĩ tũrĩũkaga haha maita maingĩ o harĩa arĩ manager ũcio njĩra gĩtagwo Joseph nĩ ngwenda gũkũra ona Ngai agwĩke wega na biacara ĩno ĩthereme na andũ Easter makorwo maihũrĩte gũkũ ngwenda ngĩũka gũkũ hĩndĩ ĩngĩkorwo gũkũ andũ maihũrĩte Ngai agwĩke wega njoke njĩre andũ arĩa me kũrĩa Thika Town atĩ nĩ tũramenya gũtirathiĩ wega nĩ ũndũ wa mabara na kĩgio kũu no nyingĩ governor wa Kiambu County pull up your socks nĩ tũthondeke bũrũri witũ governor wa Murang'a pull up your socks nĩ tũthondeke bũrũri ũyũ twatigie kahinda kanini reke Wanjikũ wa Kenya kana wa county icio kana county ciothe cia bũrũri
reke utige kuona mathina utige kuona andu magikua ndu wa ng'aragu mbura nĩ ĩregeire igũrũ arĩa mahoyaga akanitha mahoya mbura ĩno Kenya kuure na kwera tũigue wega na nĩ ngenete mũno nĩ ũndũ wa ũkinyĩte kihinda gĩkĩ ndĩ muoyo nĩ nguona Good Friday na ndĩrona nĩ nguona Easter na nĩ ngũthiĩ na mbere gũka Gĩkũyũ TV nimeshukuru sana nĩ thandĩ cia ũteti thĩinĩ wa tabarĩra ya Gĩkũyũ gwatharoka ngona mũndũ ũgwĩtwo Gĩcigĩ arĩ kũrĩa mwena wa Kĩrĩa-inĩ onake nĩ akũgeithia mũno makĩria arakiuga Simon we njamba oro hau na arakiuga maũndũ megiĩ Northern Collector na mathĩna marĩa mũkoretwo namo ma kũmunyĩrwo kahũa nĩ ma kĩrĩro kĩanyu nakĩo no kĩrĩgĩkorwo gĩkĩiguĩkana na maũndũ macio mothe no marĩthiĩ na mbere na njĩra ya Sasu nĩ gũcokia mbia fungwo kabisa ũyũ jamaa ndio no amena mũno nĩguo ndakiuma haha ndĩagĩthiĩ njĩra ya mũtharaba ndĩagĩthiĩ kũrĩa mwena wa Kariobangi mũthĩ ndĩathiĩ Kariobangi kũneko ndĩathiĩ njĩra ya mũtharaba wameneire nĩ wega rĩngĩ wagĩkorwo ũgĩcoka kũrĩa wakiumire nĩ ngũthiĩ ACK thomaga ACK kuo ngũthiĩ harĩa mũgumo-inĩ ũkĩnyitana na akristiano arĩa angĩ meku nĩguo thengiũ mũno makĩria mwena ũrĩa ũngĩ wa studio kana kũrĩa mwena wa studio B ndĩakĩona mũndũ ũgwĩtwo Mwangi nake akĩharĩrĩirie oro wega na ithuĩ tũgũkorwo tũkiuma mwena ũyũ wa Sagas tũmaikĩrie mĩtambo mwena ũrĩa ũngĩ wa studio nĩguo tabarĩra ya Gĩkũyũ gwatherũka ĩgĩthiĩ na mbere yuma thandĩ cia ũteti ũngĩkorwo na kĩũria nĩwe gũkorwo ũgĩtũma kĩũria gĩaku kũgerera kĩbũgũ 7 2 1 8 9 kĩbũgũ 3 1 1 no gwa kahinda gaka ũrwo ũkĩgĩa na thigũkũ njega ya Good Friday ũrwo ũkĩgĩa na mũthenya mwega ũrwo ũgĩthiĩ kũrĩa ũrwo ũkĩgĩa na njĩra ya mũtharaba njega ũgĩkĩmenye Jesũ nĩ gũkorwo agĩkua mũthenya wa ũmũthĩ na akorwo agĩkua na mehia maku no akĩriũka mũthenya wa Monday maũndũ magakorwo magĩrĩire na mũtũrĩre ũkorwo ũgĩthiĩ na mbere ũrwo ũkĩgĩa na mũthenya mwega nake Jehova athiĩ na mbere na gũkũgitĩra ithuothe tũkiuge bye bye thank you